Thikũ inyatu thutha wa Mũthikabu munene wa kanitha wa Methodist Joseph Ntombura kwĩrwo makeni na kuga gũtirĩ kũndũ arathiĩ thutha wa kũrutũrũrwo wabici-inĩ kanjũ nene ya kanitha ũcio. Matuko make ma ũtungata kanitha-inĩ ũyũ rĩu merekeire kũhererekera thutha wa Mũthikabu mwerũ wa ihinda kwanĩrĩrwo. So the meeting deliberated and found that the Reverend Joseph Ntombura was no longer capable and was indeed unfit to continue to be the presiding bishop. His term expired on the 4th of August 2022. Magana ma athikabu a kanitha ũyũ macemanĩtie kũrĩa maiguithanĩirie na mũgambo ũmwe Isaiah Deye atungate kwa ihinda nginya rĩrĩa kĩũngano kĩnene gĩa kanitha ũyũ gĩgathaganio gũthura mũthikabu mũnene ũrĩa ũkũihũria ithenya rĩa Ntombura. And therefore there was need to fill the vacuum, and that vacuum was filled by the election of the Reverend Isaiah Deye as the acting presiding bishop until the next conference where a substantive presiding bishop won't be elected. Kwa hivyo nimechaguliwa mimi ili nikaweze kuwa acting presiding bishop mpaka mahali pale ambapo tutakaa tena sasa tuweze kufanya yale mengine ambayo yanataka tuyafanye kama konferensa. Rĩu Deye ahetwo kĩbarũa gĩa kũiguithania kũgitĩra indo cia kanitha ũyũ hamwe na kũrehe hamwe thutha wa mĩaka mĩingĩ ya njatũkano na ngucanio cia mahinda kwa mahinda. Our property na mambo mengine yote, huyu ndiye sasa pamoja na wale watakaomsaidia ni ushauri yake, yakiharibika na tutamng'oa. Kanisa la Methodist halina vita tena. Kanisa la Methodist halina ugomvi tena. Kanisa la Methodist is united now. Mũthikabu Joseph Ntombura arutũrũrĩtwo wabici thutha wa mĩaka 10 ya ũtungata kuma rĩrĩa kanitha wa Methodist wambĩrĩirio ũterevetwo nĩ athikabu 6. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ũrĩa kauga nĩ mũtongoria wa kanitha Methodist kaĩrĩrĩ.